Wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti mwena wa Matacia, Olkeri, Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ciana ici makĩria ya 500 cia kuma ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 3 cia thukuru itiganĩte cia natharĩ igomithanĩtio nĩguo kuonania iheo ciao. Kuma kũrĩ ũtungi wa nyĩmbo, marebeta, mathako ma ngerekano, mathako ma ũthaka ma ciana ciĩhumbĩte matonyo marĩa aingĩ ao methondekeire rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC marĩa makoretwo makĩamũkĩra mathukuru-inĩ. Talanta kwa mfano ile ya ulimbwende na kuonyesha hali ya kuweza kurembeka kwa matembezi mazuri na hali ya mavazi, kuonyesha hali ya ujasiriamali kwa kuweza kutumia vitu vinavyopatikana katika maeneo kuunda hata mavazi. Hiyo tumeweza kutazama na kuona ya kwamba kuna ubunifu mkubwa sana unaoendelea. Kũringana na atabania a macindano maya, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ciana nĩ ironania marĩa ikoretwo igĩthomithio irathi-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkwendaga makĩria kuonia aciari atĩ nĩ kĩrĩa kĩrendeka thĩinĩ wa CBC, tondũ CBC ĩna arms na ĩna aims tofauti na ĩmwe yayo nĩ talent. Koguo mwana angĩmenya talanta yake kuma mũnini nĩ agũthonga nayo nginya rĩrĩa agũtuĩka mũnene nginya gũkinya kũrĩa university. Koguo nĩkĩo tũra embrace talent as young as 4 years nĩgetha ciana citũ ciĩmenye cirĩ o nini. Eddie Kimani, abitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, augĩte thirikari ya Kajiado ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ mahũra njeki mathomo ma ECD na njĩra ya kuongerera namba ya arutani mathukuru-inĩ. County government nĩ tũra support ũndũ ũyũ mũno wa talents ya ciana, na tũrahoya ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere ona wodi-inĩ iria ingĩ ona throughout Kajiado County nĩgetha ciana cihote kuonania talents ciacio. Na ithenya-inĩ rĩu governor witũ Joseph Ole Lenku nĩ arutĩte atĩ nĩ tũkwandĩka thirikari ya county nĩ kwandĩka arimũ 100 nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ wa ciana, tondũ tũtarĩ na arimũ ciana itingĩhota kũgĩa na mathomo, na koguo thirikari ya county nĩ irorete ũhoro wa arimũ na tũgĩthiaga na mbere o kũrĩa kũrendekanaga mbeca cioneka, arimũ nĩ megũthiĩ na mbere makĩongagĩrĩrwo, ona facilities nĩ igũthiĩ na mbere ikĩhingũragwo na iria ingĩ igĩakagwo, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa budget ĩno kwĩna mbeca ciĩkĩrĩtwo cia gwaka ECDs. Arĩa mahotanĩte ikĩro itiganĩte nĩ matugĩtwo na ngoga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.